Regina wa Anga Nĩwe aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. Nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na kumbũra na gũtarĩria ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ a very tragic accident ĩrĩa arakorirwo ke mwenyewe akĩ witness e barabara athiĩte mwena wa Maĩ Mahiũ. Mũtino ũrĩa ũracokire gũcũngĩrĩria nguraro njũru mũno ona nginya gĩkuũ. Regina Wanga nĩwe akiuga atĩ ona hararĩ na atumia erĩ a mahatha arĩa marakorirwo magĩcaba mũtino-inĩ ũyũ, na mũtumia ũmwe nginya arakorwo wa kũhurũka, ona nginya ndereba ũmwe arakorwo wa kũgurara ũru mũno. Na ũndũ ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩra Regina Wanga nĩwe kĩeha kĩnene mũno nĩ kuona atĩ andũ arĩa marahĩtũkaga na ngari, andũ arĩa mararĩ ho mũtino ũcio wahanĩka, handũ ha gũkorwo magĩteithĩrĩria ono kwĩrorera tu. Regina Wanga nĩwe akiuga hararĩ na andũ ta 200 na ngari nyingĩ mũno cigĩtwo kando, andũ makĩrorera arĩa angĩ arĩa makorwo magĩkuruhana na mũtino ũcio makĩ bleed. No Regina Wanga nĩwe arauga atĩ ke na arĩa marathiaga wĩra nao matikwamba gũthiĩ wĩra wao, mambe mateithie aya makorwo makĩgurara, aya makorwo magĩtigwo na injuries, mambe mamateithie kũmatwara thibitarĩ. Na nĩguo Regina Wanga nĩwe aracokire kuga atĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno kuona atĩ andũ no meroreire, no maigire ngari kando merorere mũtino na matingĩteithia the victims. Na Regina Wanga nĩwe akauga ke she is proud to have helped them. She is proud kuona atĩ nĩarakorirwo agĩtiga wĩra wake, ndanamba gũthiĩ kũrĩkia wĩra wake, aramba gũcoka na thutha me hamwe na andũ aya mararĩ nao, maramba gũcoka na thutha na gũka gũteithia andũ aya. Na mafans ake onao marakorwo makĩmũhũrĩra makobi na kũmũrutĩra ngobia nĩ gĩko gĩkĩ gĩa tha na kĩa wĩrutĩri. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.